bũrũri wa Kenya nĩkuĩte atongoria kana andũ aya aitũ anene yagwa nĩragũire marakua othe koguo kwĩna mũtino wa ndege ũroka wanene wanene koguo ona no tuma atandatu arafu rĩ mauma handũ mauma mathandũkũ-inĩ megwĩkĩrĩtwo ta casket-inĩ ici cia rĩrĩ cia cargo unaona yenye inaga shape ile ya cargo andũ atandatu alafu ndauga atirĩrĩ asa aya atandatu matingĩkua gĩkĩ ti gĩkuũ kĩa Ngai niĩ nĩngwenda kũria Ngai nĩngwenda kũmacokia moyo so nikaanza kama kupaa na paa juu ndio ati niagize malaika wa kuwafufua kwa nini wamekufa kunyonie ni kuitare itetekirikite you see kwa nini malaika wa kifo amewachukua so nilikuwa napanda juu angani mbinguni sasa ati ni request kiria angel wa moyo so ndira batanya batete fiore na nilikuwa naomba nikiomba yani ndamayo inene muno kihoya ndiapataga iguru ati ngona roho mka akiwa kwa mfano wa nyoni no tutura ya white no aikorokete agioka kunyikira on my left hand mwena wa ngoro-inĩ ri ngona kibande gĩo twa kiana